na Kuresoi North. Nĩcio Hĩakaine na Kĩricũ. Na Kĩricũ. Okay, koguo othe nĩ ũthiĩte Na mwena ũkĩaragia na ũrĩa andũ ũngĩ aya. wa Tipis. Tipis nayo ĩ mũico, tũhakanĩte na Narok. Tũgacoka mwena ũyũ ũngĩ tũkahakana na Ngong. Tũgacoka tũkahakana na Laikipia. We are wide range. Kaunti Naikuru ĩthiũrũkĩirio nĩ Kĩricũ, Baringo, Kiambu, Laikipia. Laikipia, Naroko nĩguo. Ĩĩ. Narok na ĩtagwo Nyandarua. Ya haiya, ĩ Nyandarua. Kajiado he andũ ĩroka? Kajiado yũkaga kĩrĩa, Kajiado is this nini, Ngong, yeah. Kajiado is there. Kaunti cigana? Kaunti 7. Naikuru nĩ nene. Nĩ nene mũno. Nĩ marakuona na magakena mũno. Mash kuma kũrĩa Moro aranjĩra, "Salimia Mama Soko sana na ako chonjo." Thank you. Njamba wa makutano ona nĩ atangatha, njamba wa makutano nĩ anĩrĩra maumĩrĩra make. No we mau njamba nĩ maku, maumĩrĩra nĩ ma IEBC, tũgwetera ma IEBC ya atĩrĩrĩ. Kaunti icio cia mũthiũrũrũkĩria rĩ, tũiguaga mathako ĩ kwanyu, tũiguaga iheo ĩ kwanyu. Nĩguo. Ona ithuĩ, Kamau, thengiũ nĩ kĩũria kĩu. Twĩ iheo nyingĩ mũno, na iheo citũ nginya nĩ tũrĩ ciana citeng'agĩra cigathiĩ marathon out of the country na nĩ magacinda. Ta nĩ tũrĩ ciana cia kuma kũndũ gwĩtagwo Keringet. Kĩrĩngĩti. Kĩrĩngĩti. Kũrĩa kumaga maĩ ma tũnyuaga. Ĩ ni wakĩigua ithuĩ twĩ cosmopolitan. Nĩ tũrĩ aini. Ta rĩu family ya Salim maumĩte gwitũ Naikuru. Oh, yes, Subukia. Subukia. Ona mwanake ũyũ Samido maimĩte gwitũ. Twĩna iheo nyingĩ cia mĩbira, twĩna nyingĩ biũ iheo gwitũ Nakuru County nĩ mama. Nĩ mũnyitagĩrĩra andũ acio mena talents? Niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, andũ acio nĩ manyitĩrĩirwo, no ti wega, ti enough, tondũ twĩna nginya footballers. Ta rĩu my son is a footballer professional, no rĩu niĩ nyonaga hĩndĩ ciothe agĩthiĩ mũbira no nĩetagia mbeca. Ndionaga tarĩ harĩ handũ mathiaga hakinya nĩ maheo kĩndũ ũguo. Talent citũ twĩ nacio, twĩna nginya andũ maaktaga Magnetic Theatre, twĩna andũ ta Professor Hamu maimĩte ona Ikuru gwitũ. Ũguo twĩna iheo nyingĩ, na ngaiga iheo ici cititeithĩtio wega, tondũ korwo andũ aya nĩ mateithĩtio rĩ, tũngĩrona resource igĩcoka na gwitũ mũciĩ. Na no nyende niĩ ta mũtumia kana maitũ wa kaunti ngĩhota gũsupport iheo icio, tondũ thĩinĩ wa budget nĩ kũgaywo ĩgayagwo, ũkaiga thĩinĩ wa budget ĩno hetwo rĩ, mbeca ici ngũcigĩra iheo, ĩkorwo nĩ mĩthako, ĩkorwo nĩ Magnetic Theatre, ĩkorwo nĩ football, ĩkorwo nĩ gũteng'era, ĩkorwo nĩ ũtumi wa canga, tondũ gwitũ nĩ kũrĩ ona Mathai aingĩ matumaga canga na makendia. Rĩu nĩ tũkwenda ku enhance ũhoro ũcio nĩgetha andũ aya makorwo mena kaũndũ mareka na nĩ karangĩni mbeca. Thank Na nĩndĩraigire hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ, maũndũ mothe tũrĩkaga, reke tũmarorie gũkorwo magĩtũ empower economically. Not talent just for free, aca. Kũmwe nĩ tũrĩkenagia andũ free, no maita maingĩ 80% twakoraga tũkĩrongoreria empowerment economically. Empowerment economically. Yes. Kũ-empower andũ. Kũ-empower andũ, Nĩ ĩĩ. ũkũgeretie gũtarĩria njĩra citiganĩte? Hihi ndiũ kana nĩ ũcininũkirie cia kũ-empower andũ? Ndinaninũkia, tondũ nĩ ngwendaga kuga ũhoro wĩho ta atumia mũno. Atumia nĩ marĩ ikundi mathiaga, na atumia nĩ tũrĩ ũhoro wa wonjorithia mũno thĩinĩ wa table banking, na nĩyo ngũkĩte ngamĩrehe ngakwĩra atĩrĩ, nĩ tũrenda gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo Akiba Mashinani, nĩgetha andũ magĩe na culture ya gũkorwo magĩsave mbeca. Na nĩ mũronire ũtukũ mũru nĩ ũkaga ũtathondeketwo nĩ mũndũ, ta mũrimũ ũcio ũratũkorire ũrarĩ mũru mũno ũgwĩtwo COVID. No rĩu ĩ, Mama Soko rĩ, ingĩkorwo ndĩ mũndũ wa kĩbarũa rĩ, mbeca ici ndĩrathũkũma nĩcio ndĩrarĩha cukuru, nĩcio tũrarĩa, ngũgĩcĩvu kĩ kwaria ma? Rĩu rĩ, nĩ kaba tu tũgerie tũgacĩvwo nakorwo nĩ ciringi 5, o ũrĩa mbeca iria twĩ nacio cihana, tondũ ũngĩkorwo wĩna ciringi 100 na ndũngĩhota gũcĩvu ciringi 5 rĩ, ona ũngĩheo 1000 ndũngĩhota gũcĩvu ona kĩndũ. Nĩ wega tũbuni that type of gwĩtayarisha atĩ tũkaigaga kĩndũ tu kĩnini gĩa ũtukũ mũru. Tũgĩe na ĩtagwo saving culture. Saving culture. Twĩthomithie ũguo. Ĩĩ, twĩthomithie gũkorwo na saving culture. Twarĩa ĩ, tũtikarĩage ciothe tũkeninũkĩria. No tũgwĩka atĩa nĩgetha andũ makorwo na kĩndũ mangĩhota kũiga? Rĩu akorwo nĩ ta mbeca ici cia empowerment ciaheo makurubu ma andũ rĩ, magathiĩ magathondeka maũndũ ta table banking nĩgetha mahote gwĩkũria. Ririkana atĩ wona mwaheo mbeca ici, mwagĩthi mwarĩa rĩ, citiagĩthira. Ũguo nĩ gũkwenda kaũndũ ona inyuĩ mbeca ici mwaheo nĩ thirikari nĩ mũrakũria, nĩgetha next time tinyu mũkaheo. Mũririkane itũra rĩrĩ nĩ inene mũno, angĩ maheo nĩgetha nao moke igũrũ hanini. Arĩa mena biacara ciao tũgerie gũcioya cio igũrũ. Arĩa mena mara employ andũ rĩ, tugerie kũmatetera thĩinĩ wa levies iria marĩhaga, na environment tũmĩige wega nĩgetha mahote ku absorb andũ aingĩ. Na njugire wauga ti rũni, nĩ grant. Ti rũni, nĩ grant. Ũmenye mbeca cia woman rep citiheanagwo ciĩ rũni, mũtigũcokia. Na o ũguo andũ magaga gũcokia nĩguo mendaga kũrĩa mbeca icio. Nĩ matige, wona maheo mbeca ici matige gũcirĩa cigathira. Ũguo women rep nathondekera tũkundi twake twa kũrĩa mbia, angĩkorwo araheana na itiracokio rĩ? Ĩĩ, angĩkorwo mũndũ mwaganu ekwaga gwĩka ũguo nĩkĩ? Ĩĩ, no nĩ ngwenda andũ magĩe na information. Nĩkĩo ndĩraria maũndũ maya haha, nĩgetha andũ makamenya atĩrĩrĩ, this is proper information, atĩ mũndũ ndagakwĩre nĩ mbeca cia gũkombanĩra. Nĩ maheni. Mbia ici ti cia gũkombanĩra, mbia ici nĩ cianyu mũkaheo nĩ thirikari ĩmũhe boost. Na mbia ici ti ta Uwezo Fund. Uwezo Fund ĩkoragwo ĩrĩ rũni. Ririkana Uwezo Fund nĩ mbeca cia MP, member of parliament, ahetwo cia kũ empower andũ, no ici nĩ cia rũni. Haya, good. Na ndikana nĩ kinyagĩra andũ icio cia Uwezo. No ndeciria ndona atĩrĩ, mama soko, anga gũkorwo na ngurubu nĩ kĩndũ kĩega mũno. Mũno. Andũ gũkorwo manyitaine mũ ikundi ikundi ikundi, eh? Ĩĩ, ĩni mũno, tondũ wa rĩrĩ, ona twĩragwo umoja ni nguvu, utengano ni ni udhaifu. udhaifu. Niĩ no ngwĩre, niĩ kamũgũnda karĩa ndagũrire ka mbere gakwa, ka plot, ndagũrire through ngurubu, gataitũ ndindi gakwa gakuona ka mbere, na tũtiarutaga mbeca nyingĩ, twambĩrĩrie na 100. Ũguo andũ me hamwe nĩ mekĩranaga ũrugarĩ, tondũ nĩ ũkoragwo na kĩndũ kĩragũtindĩka atĩ no mũhaka ũthiĩ na no mũhaka irĩko iria mũrĩkanĩire ũcihingie. Na imwe ya irĩko icio nĩyo tũraiga saving culture na gũsave mbeca. Ũguo rĩ, nĩ wega andũ me hamwe, nĩ mahotaga gũtindĩka na gũthiĩ thabarĩ ndaihu. Mũno kũiga mũthithũ, tondũ nĩ gũka kĩani ũtukũ nĩ gĩũkaga. Ĩni, nĩ gĩũkaga ũtukũ. Nĩ tũronire mũrimũ woka ũrehanda nja. Eh? Eh? Mũrimũ ũcio nĩ ũratũtwarire ũru mũno. Rĩu rĩ, he kĩũria tũtamũragia ĩ, na ndiĩ nĩkĩ tũgakũria kĩũria gĩkĩ, kana he mathĩna mũhĩtũkagĩra inyuĩ mũrethete? Ndiĩ tuona mũhana mbia o mũndũ ũrarũgama. Eh? Ta rĩu nĩ wathiĩ handũ cina jeshi kĩni ĩ, watũtiga atĩa, woka nakĩ? Oi, oi, Kamau Nĩ witũ. mũhĩtũkagĩra mathĩna inyuĩ mũretha itĩ, kana maica kwanyu nĩ London? Ndiĩ ngũkwĩra atĩa. Twĩre. Mũteti wothe andikĩrĩa nĩ ararũgama gĩtĩ, thĩna wambagĩrĩria hau. Kuga tu nĩ ũkũrũgama, Thĩna wanjagia hau. Thĩna wanjagĩrĩria hau. Thĩna ũrĩkũ? Andũ meciragia hihi wĩna mbia, na tiguo, mũndũ ndarĩ na mbeca. Ririkana wĩra ũyũ nĩ wĩra tũrahoya ta mawĩra marĩa mangĩ. O toguo wokire gũkũ ũkĩũria wĩra, ũgĩikia application, rĩu nĩ hĩndĩ tũikĩtie application citũ, na arĩa maratwandĩka andĩki nĩ wananchi. Rĩu makĩrora application ici mone atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ no ahote kũruta wĩra, ũyũ rĩ ndangĩhota kũruta wĩra. Fortunately enough kana unfortunately enough, nĩ atĩ application ĩno ya mbeca nĩ ĩroragwo mũno na hatirĩ hĩndĩ handũ ĩgĩũkagĩra. Ta rĩu niĩ nĩ ngoretwo na challenge, ũkaigua arĩa tũracinda nao makĩra andũ arĩa angĩ, "Tiganai na mama soko, ndarĩ na mbeca." Na niĩ ngakiuga atĩrĩ, hatakĩrĩ mbeca cirendekana gũthiĩ mbunge kũgua maũndũ ma andũ, kana icio ũhetwo nĩ thirikari gũcigaya na gũcigaya wega. Kĩrĩa kĩrendekana no ũkorwo wĩna mũndũ wĩna ũma, mũndũ ũrakinyĩrĩka, mũndũ ũtarĩ na mwĩtĩo, mũndũ ũrathikĩrĩria andũ arĩa angĩ. Ũguo twĩ challenges nyingĩ mũno icio cia kũcina jeshi kĩni, no however no tũgĩcithiaga through. No nĩ ũru mũno gũkorwo andũ magĩciria atĩ mũndũ wĩna mbeca nĩwe wĩna kĩoneki kĩao na nĩwe ũngĩmahingĩria maũndũ marĩa marenda. Niĩ ngũhoya atĩ andũ rita rĩrĩ, itura icio ciothe ciracagũranwo, ona gĩkĩ niĩ ndĩ, matũrore ithuĩ ithuothe, mone nũ wĩna kĩoneki kĩngĩhana kĩna umithio, na kana mũndũ ena experience ya wĩra ũcio araiga no ahote kũruta, na wĩra nĩ ũrĩkũ arĩa aruta hau kabere, akĩoneka nĩ arutĩte. Ũguo challenge ĩyo ĩho. Challenge ya gũkorwo mũndũ agĩte mbeca, economically ti kwega, gũtirĩ kũndũ kwĩna mbeca, na twĩna mathĩna mangĩ, kũruta posters nĩgetha wĩmenyekithanie, gwĩkĩra ibandĩko. No Kamau, twĩna thĩna mũingĩ mũno, tondũ arĩa kaingĩ arĩa tũracindana nao, tarĩu niĩ gwĩ kũndũ ndekĩrire ibandĩko moro bahati njoro kĩroko ngĩũkĩra rĩ, ciekĩrwo ũmũthĩ, rũciũ cigũgĩũkĩra gũtirĩ. Ikarutwo no Cikarutwo. Rĩu ona ndũngĩmenya nũ ũraruta, no ũgakĩona ti wega. Na andũ nĩ matige maũndũ macio, tondũ ibandĩko icio cikoragwo cia kũmenyekithania mũndũ na marĩtwa make, na ũkĩona candidate arĩa marakĩrũgama, nĩgetha na wathiĩ ground makaiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ tũmuonete gĩbandĩko gĩake, kana mũndũ ũyũ erici-inĩ. No nĩ kaũndũ tu ga kuonania Ona wĩ serious ũkĩruta indo ciaku nĩgetha ũhote kuonekana. Haya, ũtanekĩra ibandĩko rĩ, tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa macihũraga, ũrĩ ũndũ wĩkĩire andũ acio mangĩorota mangiuga atĩ mũrandi ũrĩa nĩ wa Mama Soko? Nĩguo. Mama Soko nĩ oire mwana witũ agĩthomithia. Mama Soko nĩ ateithirie itũra rĩna. Mama Soko twanamũigua agĩtũtetera. To ta rĩu imwana cia ĩno, reke ndige kuga ũguo national TV, no ingĩona nĩ iratũhĩngĩca bara. Ĩ nyamũ icio cicurĩtio gũkũ bara guothe, billboard ici. Nĩ billboard kana wĩkĩre andũ kaũndũ, nĩkĩ kĩega? Ngwĩciria nĩ gwĩkĩra andũ kaũndũ. Good. Na nĩ wega mũndũ agĩkorwo akĩmenyeka nĩ ekĩte kaũndũ. Toguo niĩ ngũgũtarĩirie hau kabere, ndarĩ MCA wa Naivasha Town Ward ĩtagwo Viwandani. Na niĩ kũu nĩ ndarutire wĩra wega ũrĩa wabatarĩkĩte kũruta. Nĩ ndekire pilot programs ta cia gũthondeka thoko itũ ya Naivasha. Nĩ twahoete mbeca World Bank iria ciatũteithirie gwĩkĩra barabara cia rami thĩinĩ wa taũni, na ũmenye gwitũ nĩ municipality, ũguo taũni ĩyo nĩenda gũikara ĩ njega nĩgetha ona ithuĩ twahota kũgwĩra mũthenya ũmwe tũelevatwo tũtuĩke city ona ithuĩ. Nĩ tũra hope Naivasha. one day we shall become, tondũ ona andũ a Nairobi na kũrĩa kũngĩ mokaga weekend, mokaga Naivasha, ĩtiguo? Na tarĩu ona safari rĩrĩa ĩrarĩ kuo, party nene ĩrarĩ Naivasha. Ũguo niĩ nĩ ndahotire gũkorwo ngĩ empower nginya anake na airĩtu, ona athuri arĩa makaga na mahiga, kũmaheithia basarĩ nĩgetha mathiĩ cukuru cia ũbundi, maheo kĩndũ gĩtagwo NCA cards cia kũmahotithia marute mawĩra. Nĩ ndaheanire basarĩ ya kũheana ũhoro wa driving nĩgetha andũ aya makorwo mena technical know how ũrĩa marĩtwarithagia nduthi ciao. Ngĩcoka niĩ ndakire kĩrathi gĩa ciana ciĩna disability, tondũ ũmenye Kamau, aciari arĩa makoragwo na ciana ciĩna disability nĩ mageragĩra thĩna-inĩ mũno, challenges nyingĩ, harĩ andũ mena ciana citangĩhota nginya gũikara thĩ kana kũrũgama, no citindaga cikĩrorwo all day through, na andũ acio nĩ magĩaga na depression of some kind. Ũguo nĩ ndonaga nĩ marabatara handũ mangĩtwara mwana wao during the day nĩgetha agakorwo akĩ live a life as a normal person, ageka maũndũ merĩ matatũ, agathiĩ hwaĩ-inĩ akagĩra mwana. Thengiũ. Na no njĩre andũ a mũthemba ũcio kana aciari a mũthemba ũcio matigecokagie. Ĩ, matigecokagie. Makora mũndũ agĩcokia. Ĩĩ, na ũrĩa ingĩmera, ta rĩu he mũciari ndacemanirie nake na nĩ kura yake ndahoyaga, nĩ wa hau haitũ taũni handũ hetagwo Kabati, na akĩaria na marũrũ mũno, na timu ĩrĩa ndarĩ nayo ndathiaga kũhoya kura rĩ, makiuga, "Ĩ, ambotige." Ngĩmwĩra, "Ĩhĩ, reke mũtumia ũyũ eitũrũre, tondũ ũguo nĩguo araigua, na angĩaga gũkorwo hena mũndũ aragĩire nĩgetha marũrũ maya magathiĩ thĩ rĩ, ndangĩigua aiguĩte wega." No however nĩ haranindi ithuĩ ta atongoria Ĩ, nĩguo. twĩcirie mũno ũhoro wa aciari acio Haya. nĩgetha mahote gũtuĩka empowered. Good. Ũguo nĩ ndekire programs nyingĩ na andũ a Naivasha no mani bear witness na nĩ moĩ ũguo, na njugaga CV yakwa party nene ĩkoragwo ĩrĩ Naivasha. Ĩyo ĩngĩ ndĩkĩrĩ mbunge, tondũ ndagĩthiĩ mbunge nĩ ndagĩtuĩkire the second deputy speaker, na nĩ ndakĩrĩ kamĩtĩ nyingĩ, na mbunge ĩdrivagwo nĩ kamĩtĩ. Ndarĩ budget committee, ndarĩ tourism committee, ndarĩ lands committee, ndarĩ wa kamĩtĩ Andũ a nyingĩ. Naikuru mateithĩkire atĩa nawe gũkorwo wĩ kamĩtĩ-inĩ icio? Mateithĩkire ta ndĩ budget committee, hĩndĩ ĩyo yarĩ joint committee, nĩ mateithĩkire na ũndũ wĩgiĩ gũthondeka licenses na marĩhi ma kũrĩha o mũthenya thĩinĩ wa mathoko maitũ, matatũ, taxi, andũ a nduthi. Ta andũ a nduthi ndabaitire so hard nĩgetha makorwo makĩrĩha ciringi 200, tondũ nĩndaigaga atĩrĩrĩ, kaba andũ marĩhe mbeca nini iria mekũhota kũrĩha nĩgetha tũhote kũ raise revenue, gũkĩra nyingĩ matakũrĩha. 200 cia kĩ? Cia kũrĩhĩra license, county council licenses. Ĩĩ, na nĩcio marĩhaga. Nĩgetha nduthi ĩkue. Ĩĩ, nĩgetha nduthi nĩ ĩrĩhaga ka license kau kanini na nĩ kega. Ga county nĩgetha ĩ operate kũu Naikuru. Ĩĩ, the whole of the county. Na nĩ wega nĩgetha gũkagĩa na sanity, na nĩgetha onao magagĩthondekerwo, na ici marathondekerwo motorbike sheds rĩ, to cia gũgĩteithĩrĩria wĩra ũcio, tondũ wambe ũmenye that's a very big industry, na industry ĩyo in Kenya ũmũthĩ na nginya Naikuru gwitũ, we shall never ever be able to operate without motorbikes. Ũguo nĩ wega nginya thirikari ĩikarage ĩkĩmenyaga atĩ sector ya motorbike is a very important sector, Haya, na nginya empowerment cigĩũka maka empower nao. Haya, thengio. Njoroge main gate kutoka Njoro aranjĩra, "Geithia Mama Soko na nĩ aracira wega." Ndĩrahũkue gazetted. Ĩĩ, ndĩ gazetted. Ĩĩ, na ndĩ number 6 in the ballot for woman rep seat, na marĩtwa makwa marapia ta Eunice Mũrĩithi Mama Soko. Ĩĩ. Eunice Mũrĩithi Mama Mama Soko. Soko. Na ballot-inĩ wĩna wĩ Namba 6. Kaĩ ũĩ? Ĩni, maũndũ mokire wega hĩndĩ ĩno. Nĩũĩ tene twathiaga kũvaĩ gĩtĩ, waheana marĩtwa nginya mbica, rĩngĩ wakwa nĩ kũhĩtanire. No thaa ici ballot irathondekagwo na tũkonio ballot paper. No nĩ is a dummy, ũgakĩmenya wĩha na gazetting ĩrĩa ĩroimire noguo ĩrahanaga. Ũguo niĩ ndĩ gazetted. Thengiũ. Rĩu ndĩrenda uge ũhoro na ũkĩmahoe kura. Ũramera atĩa ũkĩmahoya kura? Ndĩramera atĩrĩrĩ, Kamau, niĩ andũ a Naikuru nĩ ndĩmendete mũno, na kwĩrutĩra kũrũgama gĩtĩ kana kũhoya wĩra ũyũ ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ matua mũndũ akoragwo atuĩte, matua ma kuma ngoro thĩiniĩ, na ũka involve nginya andũ anyu na andũ a area ya kwanyu. Ũguo niĩ ngamera nĩ ndĩramahoya na gĩtĩo gĩtĩ kĩa woman rep thĩinĩ wa Nakuru County, ngĩhĩtũkĩra tigiti wa UPF, kĩama gitũ kĩa Nakuru County. No nĩ ngwenda andũ mamenye kĩama gĩtirutaga wĩra, mũndũ nĩwe ũrutaga wĩra. Na nginya ndathiĩ ground nĩ ndĩraigua andũ matiracagũrana kũringana na ciama thaa ici, megũcagũrana na capability cia mũndũ na maũndũ marĩa mũndũ ahotete kũruta hau kabere na marĩa angĩhota kũruta thaa ici. Niĩ nĩ demonstrate atĩ no hote kũruta wĩra, tondũ wĩra mũingĩ ũrĩa marendekana marutĩrwo nĩ kũhĩtũkĩra mbunge, na mbunge gũtithiaga andũ matoĩ kwaria mbunge na kwĩyarĩrĩria. Na gĩtĩ gĩkĩ ningĩ nĩ kĩrenda mũndũ ũkũmahe ũteithio, ũkũmahe matũ, na mũndũ ũtarĩ na mwĩtĩo na mũndũ ũtarĩ na magigi, nĩgetha ahote gũkinyĩra andũ kũrĩa macinani. Ũguo niĩ nĩ ndĩrutĩire na nĩ hetwo rũtha nĩ bamĩrĩ yakwa, na ngaheo rũtha nĩ andũ aitũ arĩa tũkoragwo nao kũrĩa Naivasha, makahe makanjĩra, inyuĩ wethiĩ ũkahoe kura kũu kũngĩ, ithuĩ twĩ nawe. Ũguo nĩ ngũmahoya na gĩtĩo atĩ tarĩki 9 mweri ũyũ ũroka, twatigaria thikũ 27, mahe mũndũ ũrĩa ũkũhota kũmarutĩra wĩra wega, na nĩ ndĩretĩkia atĩ I am the one. Nĩguo nĩguo. As far as woman seat is concerned, atĩ nĩ ngũhota kũruta wĩra ũcio and I am up to date. Asante. Waria na passion kwanja maũndũ ma andũ arĩa me mawathe na andũ arĩa hinyĩrĩrĩku, ũndũ ũrĩa wakenia mũno, Mheshimiwa Sue Mũrĩithi wa kũrĩa Q Ward, Kiambu County. Thank you. Thikũ 27 tũthurane. Ndikana nĩ nguona ihinda rĩngĩ rĩa gũgwĩta gũkũ, ingĩkĩaga ihinda niĩ ndakwendithĩria ũhotani. Thank you so much. Thank you, na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Inoro TV na hamwe nawe Kamau, Thengiũ, tondũ karibu ngĩrĩ sana. korwo ngiuma gũkũ wiki rĩ, ciũria ndingĩhota kwĩyũria Na na ũcokie. gwĩcokeria. Na nĩ ngũmenya atĩ ũroria ciũria icio on behalf of Nakuru people, Nakuru County. Na ndamageithia othe, matũra maitũ nĩ mangĩ me kũraihu mũno, kuma Waseges gũthiĩ Tipis, gũthiĩ Moro mwena wa nakũrĩa kũndũ kũraihu mũno kũriganĩtie na Kĩricwo, nakuo ũgoka mwena wa kĩrĩa wa Bahati kũrĩa mariganĩtie na gwĩtagwo Danger, mariganĩtie na ĩtagwo Nyandarua County, na nginya arĩa mariganĩtie na Ngongu kũndũ gwĩtagwo Namcha. Matũra maitũ nĩ manene mũno. Na nĩ ngũcokeria ngatho nginya team Mama Soko, nĩ merutagĩra mũno gwĩka campaign na andũ arĩa maranyita kũrĩa macinani, na Ngai amarathime tondũ maimĩte kũndũ guothe, atumia, anake, airĩtu na andũ a thoko-inĩ. Ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ kũhe rĩtwa rĩakwa rĩega. Na nĩ thoko ciothe, ciothe, Top Market Nakuru, Nasha Market is also in Nakuru, Wholesale Market, Naivasha Market, Gilgil ndĩrarĩ nao mũthenya ũngĩ ngĩhoya kura door to door. Gilgil ndĩrarĩ nao mũthenya ũngĩ ngĩhoya kura door to door. Molo Market, andũ othe meigue atĩ niĩ mahe wĩra ũyũ nĩ ngũma represent na jeshi ya nduthi na taxi na matatũ. Andũ othe meigue atĩ Mama Soko nĩ ekũma represent ũrĩa kwagĩrĩire. Thengiũ mũno, Mama Soko. Thank you. I am because you are ndugu milele. There's no me without you. Hatirĩ niĩ ũtarĩ ho. Thũa ngũthũe. Akĩrĩ guo, scratch my back, I scratch yours. Na gũtirĩ wĩkaga atĩa? Ũyenjaga igoti. Ũyenjaga igoti. Thengiũ Eunice Mũrĩithi, Mama Soko kuma kũrĩa Naikuru. Reke nderetio tũmĩkinyie hau nĩgetha Njoroge oke atindĩke hau hangĩ. Thank Na you. toguo ndakwĩra, ingĩaga ihinda rĩngĩ rĩa gũgwĩta thikũ 27, niĩ ndakwendithĩria ũhotani. Na ngũhoe kura yaku ya mahoya, Nĩguo. tondũ ndĩrakĩmenya yaku hihi nĩ ya Nairobi kana kũrĩa kũngĩ, no ya mahoya nĩ njega, ĩtiguo? Thank you. Yakwa rĩ, ya mahoya rĩ, ĩyo nĩ ngũkũhe. Thank you. Yakwa nĩ ya Kiambu. Oh. Kiambu Township. Na nĩ ndĩrenda gũtua itua rĩa rĩakwa. Ũtue wega. Andũ rita rĩrĩ matigacagũrane na emotions. Na nĩ harĩ kaũndũ njugaga, Kamau, atongoria ti andũ atĩ akuga atĩ Nĩ ũmwendete, cagũra mũndũ ũrĩa wĩna capability ya kũruta wĩra, tondũ kũmwenda ti capability. Nĩ ũrĩa angĩhota gwĩka. Ona niĩ wathiĩ thibitarĩ ndugaga ũrenda brother yaku kana sister yaku, ugaga ũrenda ndagĩtarĩ ũrĩa mwega. Ona atongoria, mũtũhe wĩra kũringana na ũrĩa mũrona no tũhote kũruta wĩra ũcio. Asante, thengiũ mũno, Mama Soko. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge agĩe na ihinda, tondũ arĩ na ageni erĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kuma Goa. Thank you so much, thank you.